Kuringana na Susan Rienye uria ni cucu wa Njoki, muthenya wa Sabasaba Susan aikirio ngono mari na ayuthi angi akeinuka agitwarwo ceceni-ini ya borithi ya Nanyuki. Rucini ruru rungi akirokio igoti-ini na akiheo bondi ya ciringi 50,000 iria matahotire kuona na agicungiririo gutwarwo rumande njira-ini ya Nanyuki. The police vehicle came and they got Judy and other people inside the vehicle, and they got them to the police station, whereby they spent the night, and then in the morning they were taken to the court, and to cut the story short, they were given a bond of 50,000 each. Athiĩte na mbere gũtarĩria atĩ ũtukũ ũcio Njoki nĩ agũmĩirwo nĩ ndwari ĩrĩa augĩte yaumanĩte na kũhũrwo nĩ borithi, agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ wa mũingĩ wa Nanyuki, na thutha ũcio agĩtwarwo thibitarĩ-inĩ ya Cottage kũrĩa arakuĩrĩire mũthenya wa ira. In the morning of yesterday, Judy was taken in the theater, and the doctor removed a very big, she was hit by this side on the left. So on this side was all bloody inside. So the doctor went in there and got the blood out. But at the same time, Judy was already tired because of taking so much time in the government hospital. So she did not make it. So by 12:45, the doctor told us Judy is gone. Ciĩko ici nĩ ituthũrĩte marakara harĩ mũingĩ wa Nanyuki, arĩa maugĩte maobitha a borithi nĩo macũngĩrĩirie gĩkuũ kĩa Njoki, na mwanake ũngĩ ũrĩa ũĩkaine ta Anthony Gachara, kũratuĩka Gachara ahũrirwo rithathi hĩndĩ ya mĩrũrũngano. Julia manyitirwo hĩndĩ ya Sabasaba harĩa Sibas, wanyita makĩnyitwo marĩa youth aingĩ, so mararĩ cero na marĩ haro remand, maratwaragwo borithi, marathiĩ maraheo bond 50,000 every matwa igoti-inĩ. Mũthenya matwa igoti-inĩ nĩ mahũragwo, hena witness, hena andũ aingĩ mũno mahũragwo kurumande. There are so many people they ahũragwo kurwa. Kairĩtu gake nĩ kanyitirwo na gatwarwo borithi gakĩhũrwo na finally karakua. Rĩu twĩna ruo. Mũthigari ũrĩa waringire Judy nĩ tũrenda kũmenya nĩ ũrĩkũ no iru ikinya rĩrĩkũ rĩa kĩwatho. Family na aikari morĩtie honge ciothe cia ũthuthuria gwĩka mĩtũkĩ gũthuthuria ikuũ ici, makiuga arĩa makũnyitikana na mahĩtia matacũkĩrio makinya ma kĩwatho nĩguo kĩhoto kĩa ayuthi aya kĩoneke. Handũ-inĩ ha Inooro TV kaunti-inĩ ya Laikipia, njĩtagwo Gĩthui wa Wairimũ.